Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũtũrĩre waku wũihũrĩte rũgano rũnene rwĩna cama na rũngĩ maithori. We nĩ kũhurũka wahurũka ti gũkua hamu nĩ twatiga thuna ĩthundũkĩte na ĩgacanũka. Na nĩ ũreririkanagwo ta mũtumia ngatha na wendete bũrũri wake. Hurũka thayũ maitũ mũkami wa Kĩmathi. Nĩ ndũmĩrĩri yarekererio nĩ Mũigai wa Njoroge ũrĩa waririkana maitũ mũkami wa Kĩmathi na njĩra nene mũno kũhurũka gwake arĩ na mĩaka 96. Bamĩrĩ yauga ahurũka Nairobi Hospital kũrĩa akũrigitagwo, gĩkuũ gĩake gĩkĩhutithanio na mathĩna ma kũhuhia. Aini nao mwena ũngĩ nĩ makorwo makĩnyitanĩra na ũmwe wao Lois Kim kũhurũkia sister yake Penny ũrĩa mwĩrĩ wake warutwo KU mochari mũthenya wa ũmũthĩ. Lois Kim agĩcakaya gĩkuũ gĩa sister yake nĩ amwendera kĩhurũko gĩtathiraga na nĩ agĩkorwo akĩaria torĩa ũkuona in this statement ndeto ciĩgiĩ ruo rũrĩa akĩhĩtũkĩra arĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Tũgathiĩ na mbere kuga marohurũka ũhoro. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tuchamanie in our next one.